Yes, hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Now, sasa iko sawa kabisa. Hallelujah. Karibu sana. Karibu sana. Wherever you are watching us from, let me know where you are watching us from. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Karibu sana. Nilikuwa natengeneza simu kidogo tuone kama itatusaidia. Amen. In both pages. Wow. May God bless you for coming. May God bless you for coming. Let us do some preparation here. Tunajipanga kidogo kwa neema ya Bwana. Amen. Let me know where you are watching us from. Let me know where you are watching us from. Kemenye kore uratwirorera uri. Wow, how was your weekend? Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Sijui kama nimekaa unaona inakaa vizuri. Oh. My God, God is faithful. Let me know where you are watching us from. Mahali popote unatutazama ukiwa, may God bless you, may God reward you. Today is on Monday. And your life shall never be the same again. Your destiny shall never be the same again. God is doing something that is very new and very powerful in your life. Omuthe no muhaka Ngai eke kaundu keru thiini wa muturira waku. No muhaka uthome undu mweru no menye Ngai makiria. Pearton, God bless you so much. Mbarikiwe sana. Esther, Mungu akubariki sana. Glory to God, glory to God. Karibuni sana wenye wana to watch kutoka kwa Mureithi William na wengine Apostolos Mureithi. Karibuni sana, karibuni sana. Radia, God bless you so much. Wow. Mbarikiwe zaidi na Bwana. Mchungaji nimekuona, karibu sana. Nimekuona on the other line. Karibu sana. Mungu awabariki sana. Radia, na umepotea sana. Hata chachi ukuji. Sade ukuje. I have good news for you. Amen. Glory to God. Umuthi twenda tuthome horo wa roho mutheru. Endamwe wiki no yothe tuguthoma horo wa roho mutheru. We focus more and more in the Holy Spirit. And let me see on the other side. Hii side ingine na wakifika 10 we continue. Thini wa ritwa ria Jesu. Ndika sauti yako ni njega. Unasikia sauti yangu vizuri? Mchungaji, how was the service today? How was the service yesterday? Bado unaendelea kujenga? Nitaleta simiti yangu. Nikurehe thimiti yakwa. Ndigiago kama huko kama ingeikia na kana red oxide. It is good to support men of God, especially when they are building. Glory to God. Esther Kia, Bwana asifiwe. Pearton, how is UK? Hallelujah. Oh, glory to God, glory to God. So, naketwa hoe na nigetha twambie ibada ya muthenya wa umuthi. Let's pray.
Nĩ wega Ngai nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagutia, nĩ twakwambararia, nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega Jesu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wiki ĩno njerũ twambĩrĩria mũthamaki mwega Ngai. Ũmũthĩ kũrĩ mweri 8 mũthamaki mwega rĩ. Twahoya baba wiki ĩno gũtongorio nĩwe. Twahoya favor yaku, twahoya riboti njega mũthamaki mwega Ngai. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe wiki ĩno mũthamaki mwega Ngai. O kuma ũmũthĩ Monday nginya Sunday, we pray for your presence in the name of Jesus. Nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na twiga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ wega ũhana ta waku. Nĩ wega mũthamaki mwega tondũ nĩ ũreka maũndũ merũ na nĩ ũratwĩkĩra maũndũ merũ. Tũgĩthiĩ gũthoma mũthamaki mwega, Roho Mũtheru tũteithie, ithuĩ tũtiũĩ kĩndũ. We just need your understanding. We just need your revelation in the name of the Lord Jesus Christ. Twahoya gũkorwo ho gwaku ona tũgĩthoma na twahoya ũtaũku waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, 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 amen. Glory to God, glory to God. Tamara, may God bless you. Regina, Tamara, Mungu akubariki sana. Joki, Ngai akurathime muno, karibu sana. Mbarikiwe zaidi. Venye nilikuwa nimemwambia last time on Friday, nĩndamwĩrire andũ aingĩ matirĩ mamenya ũhoro wa Roho Mũtheru, na andũ aingĩ matirĩ mamenya Roho Mũtheru nĩ kĩĩ, na Roho Mũtheru no, na bata wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na bata wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa mũkristiano. Tondũ twarutirwo wĩra wa Roho Mũtheru nĩ kwaria na thiomi, twarutirwo wĩra wa Roho Mũtheru nĩ kũhonania, wĩra wa Roho Mũtheru nĩ maũndũ marĩa twarutirwo ma Roho Mũtheru rĩ, maingĩ mamo tũtimoĩ, na tũkĩaria hĩndĩ ĩngĩ ũngĩriba thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kĩngĩ twarĩ rĩ, twaigire the Holy Spirit is a person, The Holy Spirit has feelings. The Holy Spirit is a part of Godhead. Roho Mũtheru nĩ part ya kĩongo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa Trinity wa jiko karibu sana Kago, na thĩinĩ wa kĩongo kĩa Ngai nĩ kũrĩ indo ithatũ. Nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Mwana, nĩ kũrĩ Ngai Ithe, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na tukiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hapana. It is one God, who is God the Father, Son, and the Holy Spirit. They are one God. Na wĩra wa Roho Mũtheru rĩ, nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mũtũrĩre tũtũraga thaa ici, it is not a carnal life. We live a spiritual life. Mũtũrĩre tũtũraga nĩ spiritual, ti mũtũrĩre carnal. We don't live a carnal life. We live a spiritual life. Mary Jogu, karibu sana. We live a spiritual life. Every person who is a believer needs the Holy Spirit. Nĩ ũrabatara Roho Mũtheru. Mũndũ wothe mũhonoku nĩ arabatara Roho Mũtheru. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesu nĩ Mwathani nĩ arabatara Roho Mũtheru. Na Roho Mũtheru ti kanyamu, Roho Mũtheru ti kĩndũ. Roho Mũtheru is a person in Godhead. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya Ngai no. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya Jesu no. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya ithuĩ tũrĩa thĩinĩ wa Kristo. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya ũrĩa Ngai areciria. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya ũrĩa Ngai aratwĩciria. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia kũmenya kĩrĩa Ngai arenda tũgeka rũciũ. Mũndũ ũrĩa tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru ekaga maũndũ marĩa we eciragia. Na mahoya marĩa tũhoyaga, angĩkorwo mahoya maku ndũrahoya wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru rĩ, mahoya macio ti makinyanĩru. Mahoya macio Ngai ndacokagia. Nĩkĩo iguire maandĩko maigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5, mũhoyaga na mũtiheagwo, nĩ gũkorwo mũhoyaga according to your personal desires. Mũhoyaga na meciria manyu, mũkaga kũhoya na meciria ma Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngũkuonia kũhoya according to meciria ma Ngai. Nĩ harĩ ũrĩa Ngai endaga tũmũhoe. There is a pattern in the kingdom. Hallelujah. Nĩ kũrĩ pattern thĩinĩ wa kingdom ya Ngai ĩrĩa tũteithagia kũhoya. Maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John chapter 4
verses 24 that gĩthoma kuma mwari wa 23 Jesu akĩarĩria na mũtumia Mũsamaria mwĩrire atĩrĩrĩ mahinda nĩ magoka ona rĩu nĩ makinyu mahoi Ngai mahoyage nama na roho ahoi Ngai mahoyage nama na roho. So there are two things here. There is the truth and the spirit. Ithu arĩa tũciarĩtwo nĩ Ngai rĩ tũciarĩtwo na roho tũciarĩtwo thĩinĩ wa roho tũciarĩtwo nĩ Ngai. We are born of God na tũciarĩtwo nĩ Ngai ithuĩ nĩ tũtigithũkanĩtio na rũrĩra rwa mĩciĩ itũ nĩ tũtigithũkanĩtio na rũrĩra rwa Gĩkũyũ nĩ tũtigithũkanĩtio na rũrĩra rwa Jaruo ithuĩ tũciarĩtwo nĩ Kristo. We are born of God. Hallelujah. Koguo rĩ maũndũ marĩa ma family yanyu matiagĩrĩirwo gũkũrũmĩrĩra magongona makwanyu matiagĩrĩirwo gũkũrũmĩrĩra. Tathikĩrĩria haha maandĩko maigĩte thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5:17 atĩrĩrĩ if any man be in Christ he is a new creation. Mũndũ o wothe kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũtaita kana nĩ Mũnandĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ kĩũmbe kĩerũ. Is a new creation. Kũringana na ũrĩa njũĩ gĩthũngũ kĩnini turĩ something new is something that has not been existing. Wociarĩtwo thĩinĩ wa Kristo rĩ wĩ mũndũ mwerũ mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ akuĩte ũrĩa mwerũ agoka. Mũndũ ahonoka akoragwo hana kana kanini Esther. Mũndũ ahonoka akoragwo hana kana kanini Mary. Mũndũ ahonoka my friend Charles akoragwo hana kana kanini. Atĩ nĩ kana goka kerũ. Kana kauti ka Mũgĩkũyũ, kana kauti ka Mũjaruo, kana kauti ka Mũnandĩ. Kana kau nĩ kana. Na nĩ kana kerũ. Gatiũĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Tiga ũguo mũtinda mũkiuga rĩtwa nĩ mbũkio. Hey. Kana kau ona ũngĩtua mwana waku cũcũ wanyu ge kanini gatingĩhota gwĩka mĩtugo ĩrĩa cũcũ wanyu ekaga ona gatingĩaria ta cũcũ wanyu. Ũngĩkaruta Kĩjaruo na cũcũ wanyu arĩ Mũgĩkũyũ gekwario Kĩjaruo tondũ nĩ kerũ. Na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩ reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana John chapter 3. Reke tũthiĩ tũteng'ere thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 3. Hallelujah. John chapter 3 arĩa matoĩ John yĩkũ John yĩ Bible-inĩ yaku gatagatĩ ka Genesis na Revelation hau gatagatĩ. John chapter 3. Hallelujah. Daktari karibu sana. John chapter 3 twathoma ũhoro wa Roho Mũtheru ndagĩtarĩ ũmũthĩ. John chapter 3 maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ Nicodemus acereire Jesu tuko. Maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ Jesus answered and said unto him, verily I say unto you, except a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Except a man is born again. Ociarwo rĩngĩ. No mũhaka ociarwo rĩngĩ. No mũhaka ũtigithũkanio na rũrĩra rwa kwanyu. Ũtigithũkanio na maũndũ ma kwanyu. Otuĩke kĩũmbe kĩerũ. Otuĩke mũndũ mwerũ. My daughter wa Jerry, God bless you. Ũciarwo ũtuĩke kĩndũ kĩerũ. Otuĩke mũndũ mwerũ. Na nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ wona wahonoka rĩ ũtigithũkanagio na ũgĩcagi wa kwanyu, ũtigithũkanagio na andũ anyu na thakame ya kwanyu. Kĩrĩa kĩoparĩtaga thĩinĩ waku nĩ the Holy Spirit tondũ you are born of the Spirit. Hallelujah. We are born of the Spirit. Now because we are born of the Spirit, we resemble the Spirit of God. We are spiritual beings living in human bodies. You are not a carnal person. The difference between a person who is born again na mũndũ ũtarĩ mũhonoku is we are spiritual beings. That means the pattern ya mĩrimũ ya kwanyu ĩrĩa ĩrũmanagĩrĩra the inheritance diseases ndĩngĩgũkinyĩra tondũ nĩ warengwo rũrĩra rwa kwanyu.
Ndũngĩkinyĩrwo nĩ cancer ĩrĩa yoragire cũcũ wanyu. Ndũngĩkinyĩrwo nĩ mũrimũ ũrĩa wa cukari ũkoragwo kwanyu. You are born of God, and I want to declare to you, any generational curse, any generational disease that has been trying to reach you, I command it to die in the name of Jesus. Hallelujah. It is not part of you. Ti wakwanyu, ũcio ti waku. Thina wakwanyu, magongona makwanyu, matiagirwo gũkũhutia. Wewe kĩũmbe kĩerũ, what cannot enter in Christ is not allowed to enter in you. What cannot enter in the body of Christ is not allowed. Oh, my dear Emily, God bless you so much. Whatever cannot enter in Christ cannot enter in you. Can Christ be sick? No. Jesu no akorwe mũrwaru. Asa no rware. Asa mĩrimũ nĩ yokaga. Tũkamera atĩa? By the stripes of Jesus we are healed. We are not supposed to confess what we are seeing. We are supposed to confess what the Bible says about us, that by the stripes of Jesus we are healed. Kũhetũkĩra nguraro cia Jesu ithuĩ nĩ tũhonetio. Kũhetũkĩra, let me tell you this, corona has no power over you. Hallelujah. HIV has no power over you. You are born of the Spirit. The Spirit can never become sick. You are born of the Spirit. The Spirit cannot die. You are born of the Spirit. The Spirit cannot go down. We are born of God. Ithuĩ tũrĩ a mũciarithanio, tũciarithanĩtio na Ngai, na mũndũ atũkagia ithe, na ithe nĩwe baba, na Ngai witũ nĩ roho. Maandĩko maigĩte thĩinĩ wa what do we call it? John chapter 4 verses 24. God is a spirit. God is a spirit. Na andũ arĩa marenda kũmũtungata, you must be in the Spirit. You can only hear God when you are in the Spirit. Karibu sana Winnie. You can only hear God when you are in the Spirit. Mene jabu, ndũngĩigua Ngai na ũmwĩrĩ. Ndũngĩigua thauti ya Ngai na ũmwĩrĩ. You must be a person of the Spirit. You must be led of the Spirit. Holy Spirit is our guider. He is our counselor. He is our mentor. Holy Spirit no atũtetagĩra nginya twehia. Ndũngĩhota gwĩtetera mbere ya Ngai wehia. Nĩ Roho Mũtheru ũtũtetagĩra. Hello? Praise the name of the living God. Tanto ibuku rĩa 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. 1 John iko pale karibu na Revelation. Hallelujah. Maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, 1 John chapter 2 from verses 1. My little children, these things I write unto you, that you may not sin. These things I write to you, that you may not sin. Na nĩtwana kana nĩkehagia. Gaka nĩ kana ka mũkristo nĩ hĩndĩ karahonokire, no karehia mĩrĩ njogu, no kareka tũmaũndũ, nĩ karakora ũguo, nĩ karathiĩ nĩ kagũa, nĩ gathiĩ ũguo, nĩ gacenenekire, nĩ gathiĩ ũguo, nĩ geka kaũndũ fulani. Nĩo mararĩrio, marerwo atĩrĩrĩ, my little children, I write to you this, that you may not sin. Listen to this. And if any man sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ. Jesus is the one who speaks on your behalf. Jesus is the one who speaks on your behalf. Hallelujah. Oh, glory to God. Glory to God. We are back. Imeleta shida kidogo tu. Zinaitwa mitambo. Glory to God. Glory to God. We have an advocate with the Father. Tuko na advocate who is Jesus Christ. Jesus Christ is your advocate. And the Holy Spirit is the one who helps you. Because you are born of the Spirit. You are not born of the flesh. You are not to follow your mind. The Bible says, just shall live by faith. Listen to this. The people who are born of God does not live in carnal.
we live by faith. Andũ arĩa honoku tũtikaraga na ũmwĩrĩ, tũtiĩciragia na ũmwĩrĩ, twĩciragia na kĩroho. Twĩtagwo andũ a kĩroho nĩ gũkorwo thĩinĩ wa system itũ kĩrĩa kĩoparĩtaga ti meciria ma kawaida, tuoparĩtaga na system ya igũrũ. Ũrĩa igũrũ kũrĩ nĩguo ithuĩ tuoparĩtaga. It is that spirit of God. Nĩ roho ũcio wa Ngai ũtũteithagia kũhoya. Nĩ roho ũcio wa Ngai ũtũteithagia. Maandĩko maigĩte tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 8 verses 26. Romans chapter 8 verses 26. Hallelujah. Romans chapter 8 verses 26. Ukifika pale unaweza nipostia na utabarikiwa. Unaweza tupostia na utabarikiwa na Bwana. Biblia inasema hivi. Verses 26. Verses 26. Kedome maandiko maraiga atiriri. Likewise, the Spirit also helps in our infirmities. The Lord knows that you are not perfect. He knows that you have infirmities. The Lord knows that you have weaknesses. Simon, Ngai nĩoĩ weaknesses, nĩoĩ infirmities. Nĩkĩ atũmire roho wake mũtheru, nĩkĩ atũmire roho wake mĩrĩ, nĩgetha roho ũcio wake rĩ agagũteithagia thĩinĩ wa ũkunderi waku. Sometimes you feel, sometimes mũndũ nĩ mũndũ wĩiguaga, sometimes no wa give up, sometimes no yarigwo nginya ũkũhoya atĩa. Nĩ wakorwo nĩ situation ũkagegeara, ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka, ũkarigwo nĩ kũhoya kana nĩ kũrĩra kana nĩ gwĩka atĩa. No maandĩko maigĩte atĩrĩ, the Holy Spirit helps us in our infirmity. Atũteithagia thĩinĩ wa infirmity. Hĩndĩ ũraigua you are not worthy, hĩndĩ ũraigua you don't have, Regina, hĩndĩ ũraigua you are not worthy, hĩndĩ ũraigua ndũngĩhota kũhoya, Simon, hĩndĩ ũraigua atĩ you are so weak, the Holy Spirit is there to intercede for you. He's our intercessor. Anatuombea usiku na mchana. Nginya rĩrĩa ũkomete, Roho Mũtheru nĩakũhoyagĩra. Nginya rĩrĩa wĩ toro, nginya rĩrĩa ũrona hihi ta maũndũ matarathiĩ wega, the Holy Spirit intercedes for you. He is our intercessor. Maandĩko maigĩte, we don't know how to pray, we don't know what to pray, we don't know how to pray. Tũtiũĩ kũhoya na tũtiũĩ kĩrĩa tũkũhoya. No Roho Mũtheru nĩathiaga, ũrĩa ũmenyaga ngoro ya Ngai nĩathiaga mbere ya Ngai agatũhoera, agatũthaithanĩra na mũcayo ũtangĩgwĩtĩka nĩ mũndũ. Hallelujah. Roho Mũtheru nĩamplifyaga kĩrĩro gĩaku he Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kĩndũ na we ndũrahota kũhoya, tiga kũmaka, wĩna mũteithia wĩtagwo Roho Mũtheru. Wĩra wa mũteithia nĩ gũgũteithĩrĩria. Roho Mũtheru nĩagũteithagia. Hihi we he mũndũ wĩ hau ũraigua ũtarĩ na hinya, Roho Mũtheru nĩagũgũteithia. Ĩra Roho Mũtheru ũmũthĩ ũyũ, may the Holy Spirit help you today. Nĩ ũraigua kahihi katarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, Roho Mũtheru nĩagũgũteithia gũcokia ngwatanĩro na Ngai. Nĩ ũraigua hihi ta ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ũraigua ta wĩra waku ũthirĩrĩkĩire, nĩ ũraigua hihi ta wĩra waku kothire kwambia biacara gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ wega, Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia. Ũgeretie kĩhiko gĩaku, ũkageria mũthuri waku, ũkageria kũmwarĩria, ũkageria gũthiĩ kwa aciari, ũgathiĩ kwĩ mũhunjia na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mwega. The Holy Spirit will help you. He is your helper. Consult him. Mwĩre kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrahire thĩna. Give me wisdom. The best friend that we have is the Holy Spirit. I want you to understand this, that Jesus was here for 33 years only. No agĩthiĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, ndathiĩ-rĩ nĩngũmũtũmĩra mũteithia. Roho Mũtheru akoretwo gũkũ makĩria ma mĩaka 2000. Nĩakũĩ. By the way, you are rakozakarabayanda. Roho Mũtheru nĩwe wakũmbire. Pastor araiga atĩa? Yes. Tuombirwo nĩ Roho Mũtheru. Tutiombirwo nĩ God the Father, tuombirwo nĩ the Holy Spirit. Tahubũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Job. Somebody open the book of Job chapter 33.
Job chapter 33. Hallelujah. Job 33. Ukifika pale verses 4. Wini ana shida anauliza how apostle. Lakegwere, leketothome ndamwirire ira ndiendaga gutariria Bible, nyendaga Bible igetariria yo nyene. I don't preach to the Bible. I want the Bible to preach to me. And let us allow the Bible to preach to us. Hallelujah. Tato postera wini thini wa ifuku ria Job chapter 33 verses 4. Job 33 verses 4. Oh, hey. Let me read. You must have seen Job 33 verses 4. The Spirit of God has made me, and the breath of the Almighty has given me life. Hey, listen to this. The Spirit of God has made me. Amplified Bible, you got the Spirit of God has created me. That made is to create. And the breath of Almighty has given me life. The Spirit of God is ruach. It means the breath of God. So it is the Spirit of God who nero homo the ruach obire. Nona matoro ogwo wabetuo. Nona hari ini ria kurire. Ini. Nero homo the ruach wale kerire hau. Nona hau mato makumari. Nero homo the ruach mekerire hau. Ta imagine mato okome haho. Usoka wero wekira macicio magikira go. Roho mutheru ri ne waigire matu haha in case ugakorwo wina thina wa maitho ri ati ndakorwo kaburebu gekirwo haha gekire haha uguo ambire wega akimenya matu ekomai na akiganania matu ta imagine okoma matu maku ni manene kwe mutwe. He balanced everything. Let us clap for the Holy Spirit. Akobire wega tafaro le muthaka uri rasiri agaria venye uko. It is the work of the Holy Spirit. He's the one who made you. He's the one who gave you life. He's the one who gave you the breath. So, agikoro ni ndathondekire what do we call it? Aikoro ndathondekire remote ino ri. No ngorwo ngimenya nginya na kou thiini. Koguo ne githuka ni ngoragwo ngimenya hari irathuka. Tondu ni ndamiumbire. Holy Spirit ni akoe nginya Holy Spirit ni oe wena cells cicigana thiini wa mwiri waku. Nioe nyama ciaku ciothe, nioe parts ciaku ciothe. He's the one who made you. Hallelujah. He's the one who created you. He has been with you since you were born. He knows you. He knows your name. He knows your purpose. He knows what you deserve. Hallelujah. Ati huku najua kama uliumbwa na Roho Mtakatifu. Si tumesoma? Job 33 verses 4. We were created by the Holy Spirit. In fact, the Holy Spirit is the Father of Jesus Christ. The Holy Spirit is the Father of Jesus Christ. Hey. Maandiko maigite atire thiini wa ibuku ria Luka. Henderia Maria okire gukinyerio horori. Nipe yo go to the book of Luke. Go near the Holy Spirit. Even he's the Father of Jesus Christ. He's the Father of Jesus. Oyo to ignoraga every now and then. Then Luke. We go to the book of Luke. Let me open my iPad. The book of Luke. Ukifika pale sema amen. Glory to God. Glory to God. Verses takatoka makuma chapter 1. I'm looking for meanwhile the waiting of the temple realize umalo katara boshanda rabozaya rabo shatere bahanda pararo katara bozata rakaya. In the name of Jesus.
aha ndenda haria Jesu haria Maria erirwo ni akuite ihu mandiko maigite atiriri, the angel of the Lord said to him, I am Gabriel, and I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and tell you this good news. And now ndenda haria Maria erirwo ni kugia mwana. Listen to this, verses 35. Verse 35. Luke chapter 1 verses 35. The angel answered, the Holy Spirit will come on you. The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Are you getting it? Like tũthome kuma haria verse 29 nigetha onyite wega. Mary was greatly troubled at his words and wondered that kind of greeting this might be. But the angel said to her, do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great, blah, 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 and he will reign over of Jacob. Verses 34. Maria akioria atiriri, how will this be? Mary asked the angel, since I am a virgin, since I don't know a husband, I don't know a man. Then the angel answered, the Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. Hallelujah. Mary, Jesus was not the son of Joseph. Jesus was the son of the Holy Spirit. Woo! Jesu agiciarwo uria waririsire the seed ti Joseph. Gutire spam ya thire hau. Roho Mutheru niwe wafataraizire nda ya Maria. Niwe wekirire kindu kiu thiini wa Maria. So biological father wa Jesu ni the Holy Spirit. Na nikio Ngai aigire atiriri, Jesu aigire atiriri, quench not the Holy Spirit. He is our wonderful counselor. And I told you the other day, he will counsel you even in your business. He will teach you in which business. Wengine wamewekelea kwa Silox zimeanguka, wamewekelea biashara zingine zimeanguka. Consult the Holy Spirit. He will guide you in the right business. He will guide you in the right marriage. Watu wengine wanakuja wananiuliza, pastor, tajira muthuri ukane wakwa. Apostle nieleza kama huyu bwana ni wangu. Na ngukwira thaa ici na ni weragira kuria Roho Mutheru hende yo. Ni wehingicire. Ada ngwira ti waku na mno ciarethe nakio tware ku. Ni ndingikwira ona oka ngukwira ni waku. Keja githuire ndigano. No ko ni waritie Roho Mutheru ri, toko ndungiahikire ni muthuri ucio. Oko ni waritie Ngai ri, tokoro mutingira ikara oguo. No nginya kiko kiu kihana oguo ri, the Holy Spirit no aguteithie. Toni athondekaga maundu. He is able to make things possible. The Holy Spirit, let me tell you this. The church you go matters a lot. Kanithoria othiaga ni oditamainaga kiria ugatuika. Be sensitive. The Holy Spirit ni akudirectaga ginya kanithoria mwega. The Holy Spirit ni akudirectaga who is the right spiritual father. The Holy Spirit ni atudirectaga. Sometimes even he directs me even the clothes that I wear. Sometimes I request him, Father, I don't know what I will wear. Gamoria, let me give you this testimony as I wind up. One of the days, dekireta nguo ngithie, I was in Kiambu. Nikavaa nguo na nikatoka nikaenda. Kufika kwa barabara, Holy Spirit akaniambia nirudi nibadilishe hiyo nguo. Nikarudi kwa nyumba, nikachange, akaniambia nivae nguo fulani ya blue. Na nikavaa. Na nikatoka, nikaenda nikapanda, wakati sikuwa na gari, nikapanda matatu nikaenda mpaka Kiambu town. Kufika Kiambu kwa stage, mtu fulani akaniona, akanifuata. Akaniambia, pastor, I know you are pastor. Na nimekuona kwa ndoto zangu mara 3. Na nimekuona ukiwa umevaa hii nguo. Pastor, Mungu amenituma kwako, unisaidie hii na hii na hii.
na tukaenda na yeye, alikuwa na shida, na tukaomba kwa ajili ya yale mambo alikuwa nayo, na Mungu akamuonekania. Na gicoka muico gucokia ngatho na kanyamu kega. Kanyamu kega we, kanyamu ndare ya ngire we, ti kanyamu oro uguo. Kari kanyamu karitu. Ta imagine okondi athikirie Holy Spirit. Mundu ucio tutingionanire. Ngiri cio igana ndangianeire. Nĩ mbea cigana ũtete nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Holy Spirit. Nĩ maũndũ maigana ũtete nĩ ũndũ wa kwaga kũigua Holy Spirit. Akwĩrire tiga gũthiĩ kanitha ũcio na ndwaiguire. Rĩu athiĩ kanitha ũcio ũraborwo, ũracoka ũraima kũu wĩ mũthĩni, ũracoka ũroka gwakwa ngũhoere, na gwakwa ndũnoka na kĩndũ, na ciothe watwarire kũu tondũ ũrĩtie Holy Spirit. Ũrathiĩ gwa pastor ũyũ ũngĩ. Hello? Nĩ tondũ kũu tikuo watũmĩtwo nĩ Ngai. May the Holy Spirit direct you in the name of Jesus. Ogiokira rushini iraga Roho Mutheru, I don't know where to. Let me tell you this, the Holy Spirit anaweza kudirect mpaka ile gari unafaa kupanda. Sometimes back Winnie anajua, nilikuwa nakaa Naivasha, nilikuwa natukuja Nairobi, nikaenda kwa stage kupanda gari, lakini wakati nilienda kuingia kwa gari fulani hivi, Holy Spirit nikasikia dhamiri geigwa Holy Spirit ajira usipanda hiyo gari. Na sikupanda hiyo gari. Mimi nikapanda, nikakaa kidogo, nikapanda matatu iliyokuwa nyuma. Hivyo tuwe haraihu tu, wanatutiadhile hado hanene. This sound like 3 kilometers. Hiyo gari ilikuja imegongwa na lori, pa! Ikawekwa huko kando. How many times have you ignored the Holy Spirit? How many times have you ignored his instructions? He's your helper. The Holy Spirit is your helper. Mary Jogu, the Holy Spirit is your helper. Regina, the Holy Spirit is your helper. Simon, the Holy Spirit is your helper. My daughter Winnie, the Holy Spirit is your helper. Peaton, the Holy Spirit is your helper. You need the Holy Spirit even to tell you, which country do I go? Which state do I go? If you consult the Holy Spirit, the Holy Spirit is closer to you than your mother. He's closer to you than your father. He's closer to you than your husband, than your wife. He understands you. He understands your weaknesses. He understands your pains. He understands what you pass through. May the Holy Spirit help you from today. May God help you to consult and inquire from the Holy Spirit. Ngai aguteithie kuma muthenya wa mothe ati ni uri uragia Roho Mutheru. Ni maita maigana negenetie Ngai na ni tondu ndwaririe Roho Mutheru. Ni maita maigana wigirete thiini wa mess ukaiga Ngai ni agutiganeirie na ndwamuritie ukiingira hau. May God help us on how to consult the Holy Spirit. He is the Spirit of truth. Ndangikuhenia akwiraga mayothe. He is your helper. Nemogotaithia. One of the days dasharire muhunjia ungi wakwa wa pipeline. Nikitoka kwake nikapita njia ambayo inatengenezwa, barabara inatengenezwa. Na wakati nilikuwa napita pale gari yako ikinyitwo na guku thi ni ndoro. Makigeria kugucia na gari yao makiremwo. Makigeria kugucia magietha rume moe gari yakwa matindike makiremwo. So mageciria hau ni hari mundu ungi we gitinga hindi ya kira gitagiokire kugucia magaiga kari gako kaguthirwo rita rimwe tu, because the helper is not stronger than the one who is helped. The Holy Spirit is stronger than you. Consult him. Consult him. He knows everything. He knows all things. As I wind up, one of the days tulienda na huku na nyuki, tukaenda huko National Park. Na wakati tulienda mahali pale, tukalipa ile pesa inalipangwa 500 ya kwenda kuona wanyama. Twari andu atandatu, tukirwa mundu wa gutwonia tukumuriha 2,000, mundu wa gutururia kuu guothe tukumuriha 2,000. Tukiuria turihe 500 tucoke turihio 2,000 kuonio nyamu na nyamu ci guku. Tukira na hapana, tukajijaza. Wacha tuende tukaone wanyama. Sisi tukaenda tukazunguka. Magai ule toraga moyo mwire.
tuonire ohiti na wakahare no wakahare icio nicio tuonire. So na twarorire ku kindu ta mathaa meri gutire nyamu ingi tuonire no hiti na wakahare no wakahare gako kahana na hiti nĩ twacionire kũrĩa ciarĩ tondũ nĩ kĩgambaga nĩ itirĩ hadabu nĩ ciugaga mbu. No tũkiumĩra twakinya harĩa gate-inĩ rĩ twarĩ andũ anogu mũno na tũrĩ andũ arakaru mũno, tũgĩthiĩ tũkĩũria andũ acio atĩrĩrĩ, mũtũhenagia nĩkĩ gũkũ nĩ kũrĩ nyamũ? Tuorora gũkũ guothe na kĩndũ tuona no hiti na wakahare. But I'm telling you, agĩtũthekerera agĩtwĩra gũkũ gũtirĩ nyamũ gũtarĩ, no kĩrĩa mũhĩtĩirie nĩ inyuĩ mwĩtwarire mũngĩthire na ngai na mũndũ wa kũmũguide amuonie gũkũ guothe. Tũkiuga kĩreke tũgĩcoke kuo ndagĩka 30. Can I tell you the truth? Within 20 minutes nĩ tuonete mĩrũthi, tũkonio njogu, tũkonio ngarĩ, tũkonio nyamũ, all kinds of animals. Atwĩraga ta tũgerei haha tũgathiĩ tũkona nyamũ, tũgerei haha tũkona ingĩ, nginya tugage mbuku. No mbere tondũ ũcio ta nĩoĩ kũu mũno rĩ, na nĩoĩ kũrĩa mĩrũthi ĩkoragwo rĩ, na nĩoĩ kũrĩa hiti ikoragwo rĩ, nĩoĩ kũrĩa ngarĩ ikoragwo rĩ, agĩtũtwara kũndũ guothe. That is the time that I came to understand the power of the Holy Spirit. Nĩ maita maigana wĩtwarĩte kũndũ-inĩ? Nĩ maita maigana ũthiĩte biacara-inĩ na tondũ amũrĩtie kĩrĩa ũkoraga no hiti na wakahare? Akahauire hega hiti na wakahare. Yani biacara yaku mũndũ ũrĩa ũkaga no hiti na wakahare. Kĩhiko-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩraima no hiti na wakahare. Consult the Holy Spirit. Nĩegũkuonia njogu, nĩegũkuonia njũĩ ci kũu, nĩegũkuonia maũndũ manene me kũu. There are better things that God has planned for you. Tell the Holy Spirit to direct you in his ways. Tell the Holy Spirit to direct you. Ĩra Roho Mũtheru akũdirect, akuonie njĩra, akuonie kũrĩa ũrĩgeraga, akuonie maũndũ akuonie njĩra ĩrĩa ũrĩgeragĩra. He is your father. He is your helper. He is your counselor. When you feel depressed, consult him. He is your counselor. When you feel helpless, consult him. He is your helper. And I'm praying for you today that the Spirit of God will help you. Na kuombea siku ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia, ya kwamba kutoka siku ya leo atakusaidia mpaka kuomba. Inquire from him. Muombe Tabitha, pray him, consult him. He will show you all the truth. Atakusaidia yale mambo ambayo haujui, atakusaidia. We need the Holy Spirit, church. We can't do without the Holy Spirit. You can't do that. Marriage cannot work without the Holy Spirit. That shop cannot work without the Holy Spirit. That destiny cannot work without the Holy Spirit. Maisha yako haiwezi fanya bila Roho Mtakatifu. Siwambie Bwana kutoka siku ya leo akusaidie. Siwambie Bwana kutoka siku ya leo, Roho Mtakatifu nisaidie katika hii hali. Ni mara ngapi nimeignore Roho Mtakatifu wa Mungu? Ni mara ngapi nimekuignore? Oh, reka daba shanderebo shandarabaha, reka zekereba tarabo zatarabahanda. Kwen mulimo we kwanyu omothuborete motitige kwigia na ndagĩtarĩ, nduthie kwĩ Roho Mũtheru ndumurie nĩkĩ kwanyu. Uthiaga ũkĩonaga mawĩra ũkaima mwĩra ũyũ ũgathiĩ ũyũ ũngĩ na ndũrĩ wamenya nĩkĩ. Nduthie ũrie Roho Mũtheru. He knows the reason. He knows why. He knows it. May God help us today to consult the Holy Spirit. I want us to pray today. Na tulisema siku ya Wednesday tutaombea watu wajazwe na Roho. Kama uongeagi na dimi Wednesday utaongea na wita marafiki zako. Kama unakuaga na shida, kama ndũrĩ waihũrio na Roho Mũtheru, kama ndũrĩ wabatithio na Roho Mũtheru, on Wednesday prepare for that. But today I want you to pray and tell the Lord Jehovah God, I have ignored the Holy Spirit for all that time, but I have known that I cannot make it without you.
I cannot make it without your strength. I cannot make it without your power. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Rakozaka rabayanda. Rekozaka rereboshe rebosha raraboshia. Rakazeke rebayanda raboza karabahanda. Rakuzaka rabahanda rabozaya. Ribosha karabahanda rabozaya. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie katika njia zako, katika doa yako, katika afya yako. We need the Holy Spirit. Mayakata rabazeterebo zakuraka yandarabahanda ribo zakarebo shandereboziam mayakarebo sharerebo makoza karabahanda rabazaya. Receive the power, receive the Holy Spirit. The Bible says in the book of Acts chapter 1 verses 8 that you shall receive power when the Holy Spirit will come upon you. I release the power of God upon you. I release the power of God upon you. I release the power of God upon you. The power of God. Rekadaba yanderebo shanda. Rekanderebo shanderebo shiarabahanda rabazaya. Father, oh Lord, dear God, how many times have we ignored the Holy Spirit? How many times have we complained? We do not consult you. Help us, oh God. Help us in our weakness, oh God, that we may inquire from the Lord, that we may know. Give us understanding. Give us the direction by your Holy Spirit. Father, I pray that your Holy Spirit, you help each and every person that is watching me. You help each and every person that is watching me in the area that is in need. I declare that the Holy Spirit will see you through. Katika ile area unamuhitaji, may he see you through in the name of Jesus. May he see you through in the name of Jesus. Receive favor in that job. Receive favor in that business. Receive grace in that business. Receive it in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Wewe ambao ni mgonjwa, wewe ambao uko na mtoto mgonjwa, natangaza uponyaji. Naona mtoto mgonjwa, sijui ni mtoto wa nani. Uniandikie inbox. I want to pray with that. Hata sasa huyo mtoto ni moto sana. I will speak healing right now in the name of Jesus. Na huyo mtoto amezoea kugojeka. And I declare that disease is cancelled in the name of Jesus. Every disease, every demonic disease is cancelled right now in the name of Jesus. I said the power of God. I said the power of God upon you in the name of Jesus. The power of God upon your life in the name of Jesus. You are feeling that family has no peace. I release the peace of God that surpasses all things. Receive the peace of God. Receive the peace of God. The peace of God. The peace of God. Receive it now. Receive it now. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. You are saying, Pastor, I don't know. I have given up. Nimetafuta kazi na nimekosa. I declare from now, this week you receive a new report. This week you receive a new report. In the name of Jesus. Mtu wa mwisho nataka kuombea. Nasikia mama yako akona sukari. Akona sukari na nikana kuona kwamba I don't know how sukari inapelekanaga na pressure. But I want to declare to her right now. Your mom is healed. I know you are disturbed about her so much. Mmekuwa disturbed mara mingi sana. Mko worried. Even sometimes you fear. Mnafia asikufe. But I want to speak life today. Your mom will live in the name of Jesus. Receive the favor of God. Receive the breakthrough of God. Father, we thank you. We bless you. We give you glory. I give you honor. Ni asante Baba kwa hawa Jehovah God wamefuata. Wangekuwa na mahali kwingi sana kwa kuenda, lakini Baba ulichagua tukutane hapa Jehovah God. Nimetangaza kibali na neema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. God bless you so much. Tuonane kesho saa 2:30.
to continue with the power of the Holy Spirit. Nitakwambia zile kazi ambazo Roho Mtakatifu anafanya. God bless you so much. Just say something as you leave. Sema Mungu akubariki. Sema something hapo. Sema I receive. Sema I desire to be filled by the Holy Spirit. Just say something as you leave. I recognize you, Tabitha. God bless you so much. Mary, God bless you. On the other side, Simon, Mungu akubariki sana. Winnie, Mungu akubariki. Apostle, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Amen. Esther, Gajakurathime muno. Wajeri wako, God bless you. Daktari, God bless you. Redia Nyambura, God bless you. Mchungaji, nyinyi wote ubarikiwe na Bwana. Mungu amuonekanie. It is well with you. It is well with you, Redia. Piaton, Mungu akubariki sana. Tuingie class. Nimeona class mwalimu amefika. May God bless you. Joko Agojiri. Tamara, God bless you. May God bless you. Wajirokago, may God bless you. And all of them that has been watching. Mungu ambariki sana. Tuonane kesho. Same place, same time. Shalom. Shalom.